Rĩrĩa andũ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩbanga nĩ ũndũ wa thigũkũ cia Christmas na mwaka mwerũ, bara ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 no ĩrathiĩ na mbere, mũrimũ ũyũ ũkĩhĩtanwo naguo na njĩra ciothe. No tondũ no nginya mũtũrĩre ũthiĩ na mbere ona kũrĩ na COVID-19, mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩgitĩre. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, andũ 552 nĩo marĩ na virus ya COVID-19 harĩ ithimi 7,013. Ithimi cikinyĩtie andũ arĩa marĩ na COVID-19 bũrũri-inĩ andũ 93,405. Harĩ arĩa monekanĩte na COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24, 346 nĩ arũme, nao 260 nĩ atumia. Nairobi nĩ atongoretie na gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa manyitĩkanĩte na COVID-19 mathaa-inĩ 24 mahĩtũku, ĩrĩ na andũ 222, Nyeri ĩrĩ na andũ 18, Kiambu andũ 18, Embu andũ 12, Murang'a andũ 9, Laikipia andũ 9 na Kirinyaga mũndũ ũmwe. Mweri mũhĩtũku wa 11 nĩ ũrarĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa arwaru a COVID-19, ona gũtuĩka kuma kĩambĩrĩria kĩa mweri wa Dithemba gĩkĩro kĩa arĩa marĩ na COVID-19 nĩ gĩikũrũkĩte. Tarĩki 20 mweri mũhĩtũku wa 11, arwaru makinyĩtie gĩcunjĩ gĩa 12.1 harĩ igana, magĩcoka gũthiĩ igũrũ na gũikũrũka rĩngĩ gũkinya mũthia wa mweri ũcio. Ũhoro mwega nĩ atĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ wa Dithemba, gĩcunjĩ kĩa arĩa marĩ na COVID-19 gĩkoretwo gĩgĩikũrũka kuma gĩcunjĩ gĩa 12.3 harĩ igana tarĩki 2 na gũikũrũka nginya gĩcunjĩ kĩa 8.2 harĩ igana, na ũmũthĩ makinyĩte gĩcunjĩ kĩa 7.8 harĩ igana. Ũguo nĩ kuga mũingĩ ũngĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho ma gwĩkĩra mask, gwĩthamba moko, kwaga gũkuhanĩrĩria mũno, kũrũmĩrĩra watho wa curfew, gũthemana na maũndũ ta kesha na mĩcemanio ya kĩmũciĩ, na nginya kũnyihia ng'endo kũngĩhotekeka, mũrimũ ũyũ ndũngĩtamba na gĩkĩro kĩnene. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO rwendekithĩtie gĩkĩro kĩa arwaru a COVID-19 gĩtigakĩre gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana harĩa tũtarĩ tũrakinya, no nĩho tũrorete tũngĩrũmĩrĩra mawatho maya mothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.